Kĩeha nĩ kĩgũmĩire ituura ria thingithu mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mĩĩrĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩragĩte kuma o mweri mũhĩtũku kuonekana thĩinĩ wa ituura ria Makaburiini kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Mĩĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcario kwa makĩria ma ihinda rĩa ciumia ithatũ. Nĩ mĩĩrĩ ya mũtumia wetagwo Joyce Syombua oro hamwe na ciana ciake igĩrĩ na yonekire ithikitwo thĩinĩ wa tuburi twa muingi hakuhi na thibitari nene ya Nanyuki. Ndio tunataka tujue, tukitoka hapa tutaendelea. Sasa tulikuwa kwanza tunakuja tuchukue mili ndio tuendelee na uchunguzi kutoka hapa. Kurerikana Mwikuirwo oragire mutumia wake na ciana ciake igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kambĩ ya mbirarũ cia Nanyuki rĩrĩa mokĩte kũmũcerera maumĩte kũrĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Kayole, Nairobi. Mwikuirwo umwe ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya mbirarũ nĩwe ũteithĩrĩirie maabithaa a borithi gũthiĩ nginya harĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩtatũ ĩrathikĩtwo. Mĩĩrĩ ĩyo ĩtatũ ĩrathikĩtwo thĩinĩ wa kavuri gaka karĩa kahũthagĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthika mĩĩrĩ ya andũ arĩa matatambũrĩtwo nĩ endwa ao.